He's airborne. Thank you muno Nderitu. Tona tawenda kunyigiria Ndereti no horo ucio. No bomageithie. Na magwetereire muno. Ni undu wa kanya gaka Mike Jenga. Wamwe na Nderitu Waihura. Na ndimwira ni thank you muno ni undu wa kuhe kanya gaka. Gaguka tondu ndirega kiririmbi. Na ndagikena ni gucokereria. Na ni ngwenda ngeithia andu aria othe maratwirorera. Kuma especially kuria capital ya aria manyandikite. Na ni kuria Kiharu. Na andu othe aria maratwirorera. Na aria matuthikagiriria kaingi ndimwire karibuni sana. Na turi ho Mike ni wega njuge tondu ndikiriga. Maundu makoretwo me maingi. Ona mbere ya njukite ma Nderitu. Makuria especially office nene ya tondu ni Kiharu. Niwe ni twirega kuruguria project nene muno itagwo Kiharu masomo bora. Neno irokire thutha wa last year kana last term yakwa kuma 2017 twambiriria guthondeka mathukuru maitu na twi thukuru nyingi Kiharu ni njarie ciothe tukirikia tugikira tairo riu turambiriria gwikira kabro turambiriria na ikomi cia mbere na nigukena tone mwamerere merekirie ikomi cia mbere cia muthingi riu ciina kabro kuhandwo mahua wega kubacirirwo palm tree tondu ni turenda tuthondeke thukuru icio wega na thukuru icio muthondekere ucio kiria ndekire Mike o uguo tuthiaga wira-ini tuthiete kuria Ngeretha London na hindi mwe ngathie Cape Town kuria South Africa ngiurura uguo maguru ngiona institution ngemu muno ngithie gukuhiriria ngiona yandikitwo ati ni thukuru ya Kanju ngimaka muno ngihura mbica ndoka ngita andu aria turutaga nao wira wa afici ngimera kana tukirana standard citu no nginya cia bambatire cihane ta icio na nikio tureka uguo na wa muico tondu igukienda kuoya mathaa manyu muno niwe ni twaruguririe Kiharu masomo bora niyo riu iria turatindikana nayo muno this term iria ratageti thukuru citu cia day schools ciothe ni 61 turari na arutwo kindu 13,000 hau kabere riu ni magithiete makeyongerera magakinya over 15,000 na kiria tureka ni oi thukuru nyingi andu aria maratwirorera kuma Laikipia kuma kuria Murang'a kuma kuria kungi ni oi thukuru nyingi cia ndeirihagia 4,500 o term riu Kiharu ria turekire CDF andu ha kuheana basari turokire na Kiharu masomo bora turagwithia fithi riu muri turariha 1,000 tu o term na kuria kwina remedio tukaiguanira na arutani anene ndikana kire 1,000 na gutiri rihi ringi anga kuyandikithia kina kana kina na hari mbeca icio murutwo karia thukuru thiko 6 hari wiki nginya Saturday na araria githeri thiko 3 mucere thiko 3 nayo Friday thiko 3 mucere thiko 3 nayo Friday ya muico wa mweri o yothe tondu ni turenda githomo andu makenagirire turakanda cabaci arutwo mararia cabaci Friday ya muico ya mweri o mweri na nigukena ni uhoro ucio tondu na tukeragia maria mangi tukwaria ni wega tukaroraga maundu maria tuthurirwo tondu ni macio makwagiria githomo na maundu maria mangi Njenga tutanehera hauri teke nguri tondu no agweta well ati kuratwika neighboring constituencies andu auda UDA tawe ciana irauma kwa igoka guthomera kwa na wetu ciamano wa mbere wa budget icio ngwariho njwe ni atwirorera kanini tugacoka tukonaga mukoiko wa bunge magioka guthoma gwaku marathomira last year mathomira miaka 5 ona tukoreria na Njenga kandu matagithomaga tondu no maroka guthoma resources ici mundu ta ithu atuna atoheagwo mbeca cia bunge ri cia constituency igiri indo icio ruta kiuria kiu ni kiega tondu ni wega andu mathererwo na tondu nyonaga o riria andu marakobania kaundu kega andu aria magunikaga ni itonga citu na itonga citu ni andu aria matuigite ite-ini na ni andu aria maratwirorera first term Kiharu i thukuru 112 twekirire tairo ciothe uria ndakwira ciothe ni ugukimenya ndari kamiti iriku na njira nguhi ndirageria gucokia kiuria tondu angiria uhoro tuge wa budget committee ndegire hora budget committee intentionally na ni ndarehe atiriri first term wira uria twarutire no guturaruta riu ndirageria gucokia kiuria kiu atia mbeca iria cihuthikaga maundu megie thukuru ni mbeca cia CDF kiria guthiaga na mbere ni gucenjia murutire wa wira first term itu tukiuga tutiraheana kandarathi Kiharu tugifundithia andu 150 akwikira tairo na nge 150 akuruta mawira maya mangi ta marangi uhoro ucio kigwithia bei ya mwako handu ha kuheana kandarathi mbeca twahe thukuru ta Githagara primary mbeca icio irutagwo ni andu akou mundu waku utumaga ndirisa agatuma bei itu igathie the muno ya kuruta wira Kiharu masomo bora nayo tureka kindu gitagwo backward
no ndimite backward integration kana aggregation ni kuga atia thukuru ici 61 ciina arutwo 15,000 harare na thukuru imwe irari na arutwo 40 something. In fact irabidirwo tamu ino ya mbere he thukuru 20 turarihiria arutwo free tamu ya mbere na turamagurira uniform tondu turendaga ciongongerere arutwo no anyita derito koguo ndirageria kuga atia thukuru no ina arutwo 20 something kana 40 something kana ona aria tondu aria matakinyitie 100 students nio mena nditi nene muno mundu ucio akigura tubebe ni ahinyagiririo ni uri uraka kwendia bebe broker tondu wa mbere ndakumuriha hindi iyo na ti broker ono muhuri wa biashara no ni areka ithabu riake bebe ici ararehe cie nini thukuru iwe imwe na agucokerirwo mbeca akarihwo third term koguo nake akongerera thogora kau kaiguru na ti uru areka tondu ari biashara-ini riu ithuĩ tutaimithĩrĩirie ũũ atĩ mbeca ici cia CDF tondu cieho nicio tureka kindu gitagwo kunyitithania uguri wanyitithania uguri wa bebe wa mucere beiyikagwa ukagwetha kugwithia bithi maundu magathie manyorokete na kiuria kiurio horo wa guthoma ni ndirakena muno tondu ni tuhostete abunge kuma 70 mokaga in batches kindu 15 uguo na ndirakena ni tondu riri njenga hau kabere siasa irari cia kwaria mundu agathimwo kuringana na meario abunge aria twi nao nginya aria marigainie na kiharu ni mararuta wira mwega muno constituency-ini ciao na ingiao actually ni mambiririe mubango otoyu tari ungithie kibeberi Wanjiko wa Muhia ni murata wakwa muno ena masomo bora wathie Kiamba kwa Wanjiko ena masomo bora ni njiriga guthie North Hall constituency o kuria Marsabit mubunge wa kuu nake etagwo Nguyo Ario nake no araruta wira wa masomo bora aige tari umwe nginya wa kuria Siaya murata wakwa witagwo Atandi nake no ambiririe masomo bora ngakena ni tondu formula ino yothe iroka to ciana ciake haro irateithia mwana wa muciari wi kuraihu muno ni tondu ni Ngai tuheaga idea ici na nikio tuciciaga free. Congratulations. Thank you very much. Kiharo masomo bora. Itokavete tu bora masomo. Ujekale uri ore ona nyama no dede to summarize the budget yako asiona to igikoroka kare kirerebe Kimuru University tiga muthuri uyo ore nona haria ingira haria ndona to tugucoka twari horo igi unit to kwaria nginya kugwatinda Finance Act 2023 una gutira atikaria ke mieri itatu leo ure twandikirwa andu makauga atirire ucio ni mundu wa budget uroka marametaria tari punitive and oppressive to farmers and small businesses tondu kiri mundu muthomu na githuku makoiga ati farmers ere marirehaga gicunjĩ gĩa 5 harĩ 100 harĩ produce sale na to uguo house levy nyumba ici irakirwo niko gĩa 1.5 total sale kwino horo igi NHISF plus NHIF no coke uririkane harĩ andũ arĩa mena viothi kiaho uguo ta ujenga na kamwe nie ndire kugo total sale kwa kindu 1 million per year ni akuriha 3% annual income plus 1.5 of the house levy harĩ andũ ake atire mundu witu yatigaria mieri 3 na atigaria mieri 3 ri ugucoka ningi tugutindike area ingi 2024 2025 2025 2026 by the way tondu no ikena policy statement we nayo ri watigaria ningi budget igire dede mieri ino 3 ri kwena kindu kwena umirio ino yetere tutanathie 2024 2025 derito ni wega nyambe thathaure njugi atiriri na mundu ndoragira wira na ndikuurira bunge ni ri committee ya budget na ni ngoragwo ndi chairman bunge ni ri committee ya finance and national planning na ya my brother Kuria Kimani na ni araruta wira mwega muno koguo ni njui bwana Kuria Kimani mubunge wa Moro no akorwo ena warie wa uhoro ucio kungira no tondu tongoragia na kindu gitagwo responsibility no yako corrective responsibility ni ndono na githungwaga ndoe kwena andu mecira gicera gia ko ni kuri na kayona tutana ikira hau haigoti derito itu mugi twitaga interview mugathera gutukira no amrunikia mane matonyo ma wira mane matonyo ngatwa kiriho nawe uri ona handu urakimenya riria haria irakiingira no gucoka hori maundu mothe twikaga bunge
na maundu mothe makoragwo magiko economy mekagwo makorora kabere makoragwo mari matanya bururi andu maikaraga ni matanya kiria githomagwo budget umenye mbeca itikoragwo metha iguru tukoragwo twina matanya ni tugukoreti mbeca ici tucoke tucihuthire na njira ici na ici na ici ni twanyitana na koguo kiria bururi wikaga ni kurora uri ukunenehia gikabu kia mbeca niguo maundu maria namo bururi ugwika kuhingio tungata naguo ukorwo wi mwarie hari maundu macio wagweta mamwe ni gwenda kumahutia wa mbere ona tugikaga maundu ni mekagwo na magacoka makarorwo impact yamo iyo ni part imwe yo tongoria maundu mamwe ni wikaga no wi mutongoria ukarora impact ukarora ukona kana maratwara na matanya maria wari namo na ni njui MP wa Moro kuria Kimani chairman hari maundu mamwe already twaritie nake na he maundu mamwe actually tu revise tugithie na mbere tondu tomwe ni maundu megie cement oro wigie clinker ucio ni undu mwe tu kwambia kurora ni tondu rimwe no wike undu we economy urenda gukuria iganda tuge cia thimiti no undu ucio hiwongerere bei ya thimiti riu maundu ta macio ni tu revise hari maundu tu kurora ta megie urimi no he maundu mangi twagirwo ni gutariria niguo andu mamenye no ndu mwe gwenda gutariria ri ni turnover tax ino yokiria atiriri bwana Nderi twaihura bururi wa Kenya andu aria mandikitwo formally andu aria me wira ni andu milioni 3 matirakinya biyo actually akena 3.2 na ni hindi marakinyire maratura me 2.9 andu aria mandikitwo ni thirikari ni kindu milioni 1 hari acio bururi wa Kenya wina andu milioni 50 na aria mararuta wira ni aingi makiria of course it is over 50 million no ni aingi makiria ukira milioni 3 riu hari ugi watongoria marorete makona atiriri ni turabatara mbeca cia kurikia bara ni turabatara mbeca cia githomo ni turabatara mbeca cia kuheana utungata andu aria makuaga murigo muno ri ni mundu wina pay slip tondu ni ize muno kumutarget tondu ni uramuna mbeca ciake haria ciumaga riu thirikari ikiuga atiriri giuke kiuga atiriri mundu wina biashara yake SME kana iri ingi ni aheo kanya ka mbere ri ni agekaga mathabu agetha hihi mundu andu aria mekaga mathabu ma accountants makamufairira KRA akariha igoti riria guthondekera faida no makiheo alternative ya keri makirwo thini wa finance bill ungiona ciro uyu no arituha muno ri mundu umurihe mbeca no wiki atiriri kiria wendia tuhe 3% handu ha winogie no whether monthly or yearly ciothe ciguka the same so uhoro ucio tikuga ati ni mundu wiritwo no nginyeke ni kwirwo na mwiroyo media ungiona gwika ithabu ria audita hii ni kindu kiragutera mahinda muno we rora kiria kana maciaro maku ma kambuni tuhe gicunji githa tuhari igana koguo ti ati no nginya ni option mundu aheirwo but number 2 ni wega Nderitu tondu rimwe njuka akiriri gatengera muno tukaga kuhutia maundu maria ndirona ni mena bata muno maundu maya ri njitikiria ndimohanie hamwe na mbeca ici tuoya ri ona tondu wera andu marihe mbeca ici ri iciaki kotangereka tugutitia atiriri mundu wakwa ona ka tuika ikuruke hanini very good informal sector there are 16 million no grow budget ita munegu twire 4.2 trillion ri andu aria mahutwo ni titikana ithu twina njenga twi bourgeoisie no na haria getting he mwanake wa kuhingurira yes ucio ni umwe wacio rakweta yes mugwika atia ati murigo uyu ri ukuona ithuothe 16 million yes informal sector yes na 3.2 yes tukikiuga atiriri riu na ithuiri ni twetekera in fact kiuria woria nikio anja ya kiuria kirio kunjuritie tekatiriri ndikari karora atiriri ni karo ndaria naka aranjira atiriri kamwesha tagicokia kiuria kiu twarikia guikiria karo ri niguo ugaga guku niguo wigirire ogo tugwika uria kuga karo ni we chifu gukuri kwa chifu kule mburanga etagwo karo ngatho nyingi muno asante sana ona inyuothe murathi na mbere na gukorwo mukiuria ciuria cianyu kaida gatari kunene mheshimiwa ne ukorwo agicokia kiuria kiu na ingi nyingi reka itwikirie coke kaida gatari kunene.
asewacho ni nyathini toko winja. To sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro hari uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Step by step, every day, practice so. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step, breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya. Top Care Alliance Kenya. Muriaga ni Peter Gichoki, chairman Top Care Alliance Kenya. Omothe ni muthenya munene muno tukihingura mugunda uyu mweru wa Juja phase 57. Na ha uhoro mwega ni ati ici ciothe ni title cia mugunda uyu. Niguo wagura kia giaku mugunda-ini uyu tugakugarurira title yaku hau. Barabara cia thĩinĩ nacio tũgagũtemera wega tugacoka tũgakwĩrigĩra mũgũnda ũyũ na itingĩ cia koroga. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 690,000 only. Naguo mũgũnda ũyũ wa Joska tũkwenjeire borehole na tũrakwenderia 395,000 only. Tũcerere Rural Town na Greek Towers first floor. Kana ũtũũrie thimũ o rĩu 0708 000 999. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothened. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. We mwega mwirori witu. Ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno twikuhe kanya ga kwigira ngundu yaku bũrũri wa Kenya. Ithe tuhana Optiven twikuria Nyeri Hekima Gardens, twina Rumoro Wema Gardens na twikuria Mombasa Ocean View Ridge, twikuria muci munene wa Naikuru Ushindi Gardens Nakuru, na twina Nyuki Great Oasis na Nyuki, tulikuria mwene wa Malindi na uni turendia Malindi phase 7. Oyo niguo mwaka waku wa kwigira na kindu ugita gieku. Ura na beno 0790 300 300 wigire ngundu yaku na Optiven. Tired of back pain, joint discomfort prevent you from daily activities? Bioforce is the latest generation of cream from leading European laboratory due to its unique composition. Bioforce relieves muscle spasms in the back, neck, shoulders, arms, and legs, and restores the elasticity of connective tissues. Bioforce is a high-quality cream meeting the highest standards of product certified, manufactured in Europe, and delivered directly to your doorsteps. Call the number on the screen to order Bioforce now and get another one absolute for free. Bioforce, your joints, our priority. Bread for breaking. I'm thankful to the Lord for making me such a fortunate woman.
the light of my life in the candle. Gacĩrithia ũrĩmi waku wa ngũkũ na Notix. Huhĩrĩria Notix kĩaga-inĩ, ũnine kaima na tũtambi tuothe twa ngũkũ ta thuya na gutu. Notix ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Notix, ndawa namba 1 harĩ kũnina tũtambi twa ngũkũ kana mahiũ, kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũtikũrĩa marĩgu nĩguo tũtikerwo tũikĩrie rĩngĩ ũtarĩ ũraingĩra harĩa kĩũria-inĩ kĩrĩa ihũra ĩkũrĩtie. Tũrakũria atĩrĩrĩ, reke tũtonye thĩinĩ wa budget. Very good. Targeted revenue yani 2.5 trillion. Nĩguo? Na ĩno nĩ by KRA plus appropriation thĩinĩ wa grant up to 3.1 trillion. Yes. Twathiĩ wega. Expenditure yani 4.2 trillion. Grants are not guaranteed. Yes. Kugore KRA revenue projection versus expenditure. No ngirora kwina physical deficit ya 1.7 trillion. Tatuira terere mheshimiwa Ndindi. Rĩrĩa tugwetaga 4.2 trillion ire loan-ire nĩ rũrĩkũ? Okay. Current nĩ kĩ? Development igakorwo ciha kwĩ mbia ka gũtire kana no mathabu mũtũthomagĩra. Ũgatinda gũkũ mũgĩtũthomera mathabu. Gũtirĩ hĩndĩ KRA na njũĩ moro arĩa atuona. Hĩndĩ KRA kinyagia ona iratarget kũngania kĩ. Okay. Mũbicaga naki. Kĩũria kĩu ngũgeria gũkĩcokia na njĩra nguhĩ ũrĩa ingĩhota na ngũcokia kĩũria kĩu kũringana na budget ĩrĩa rĩu tũrathondeka thaa ici tondũ ngũcia nĩyo ĩratũmĩte tũkorwo twĩna gĩikaro gĩkĩ tondũ ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩ thiru. Budget ĩrĩa twĩnayo rĩu ĩrĩa tũraharĩrĩria nĩ ya mwaka wa 2024-25. Tũciĩtaga ũguo nĩkĩ? Tũciĩtaga ũguo tondũ mwaka ũkwanjia July 1st. Nikio budget ithomagwo June na igacoka ethire o June 30th next year. Budget ĩrĩa tũraharĩrĩria in fact yona ngĩũka ndauma mũcemanio ũcio ndauma bondo yambire gũthiĩ mũcemanio ũcio rĩu ningĩ ndoka tondũ tũkoretwo twĩ ũhoro-inĩ ũcio wiki ĩno yothe. Tũrathondeka budget ya 4.18 trillion. Trilioni 4.188. Ĩyo nĩyo budget ĩrĩa tũrathondeka. Ũngĩrora mwĩongerere wa budget ĩno wĩ thĩ mũno kũringana na budget iria cianathomwo hau kabere. Tene budget irongagĩrwo na 10%. Rĩu ũngĩrora ĩno tũrarĩkĩrĩria yarĩ almost ya trilioni 4 na ĩno no hau. Nĩkĩ tũronire tũtigage kuongerera budget mũno tondũ tuongagĩrĩra cigacoka mbeca cigakorwo nĩ iroranwo na mahũthĩro. Yani mbeca iria iroywo nĩ iroranwo na ũrĩa ikũhũthĩrwo. Harĩ trilioni 4.188 harĩ mĩena ĩrĩ ya kĩgĩna gĩa thirikari, kĩgĩna gĩa kũingĩria mbeca na kĩgĩna gĩa mahũthĩro. Kĩgĩna gĩa kũingĩria rĩ tũratanya kũruta mbeca kũ? Mbeca cia mbere nĩ iria twĩtaga ordinary revenue na nĩ igoti. Igoti tũtanyĩte gũkorwo tũkĩoya trilioni 2.94 2.94 trillion. Kuma hau harĩ kĩndũ thirikari nĩ twĩtaga appropriations in aid. Na gĩkũyũ nĩ rĩrĩ rĩrĩa nderitũ wathiĩ thibitarĩ ya thirikari ũkarĩha kĩndũ kĩu warĩha gĩthiaga mathabu-inĩ ma thirikari. Rĩrĩa wathiĩ university ta Kenyatta University kũrĩa ndarĩ warĩha bithi tondũ Kenyatta University nĩ ya thirikari ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ revenue gwĩ thirikari. Rĩrĩa warĩha handũ kĩndũ gĩothe warĩha e-citizen warĩha Huduma Kenya nĩ mbeca warĩha thirikari iria itarĩ mwena wa igoti ciĩtagwo A&A. Icio nacio tũratanya gũkorwo tũkĩoya bilioni 486 for 86 billion. Harĩ mbeca twĩtaga grants. Andũ a wendi mwega mabũrũri marĩa twendaine arĩa mena motonga rĩmwe nĩ matũheaga mbeca tugaciĩta grants. Nacio nĩ bilioni 49 49 billion. Ũngĩkaitha bũrũri nderitũ nĩ ũkuona harĩ figa ĩrĩa ngũgwetete harĩ mbeca itanagweta 703.9 billion kana bilioni 703.9. Ĩyo nĩyo twĩtaga fiscal deficit kana nĩyo mbeca iria cigũthiĩ gwethwo na kũu nja. Ĩna ihoro. Okay. Mwena ũyũ ũngĩ wa mahũthĩro tondũ no nginya ũiganane. Trilioni 4.188 ihũthĩro rĩa mbere rĩrĩa inene nĩ kĩndũ twĩtaga national government expenditure. Thirikari nene na ũhũthĩri wayo wa mbeca.
thirikari nene igakorwo ni thirikari riu iria tuwi ministries na ni tuongagirira judiciary hau na tukongerera bunge. Mbeca iria turatanya ikuhuthikira mwena ucio ni trilioni 2.511 2.511 trillion. Hari icio kindu bilioni 856 ciguthie development na nigwenda unyite hau wega. Ici ingi ciothe cia tigara ciguthie kindu gitagwo recurrent over 1.6 trillion. Recurrent ni ki? Ukinyaniria wa to mishara tu. Mishara ni kindu bilioni 600. Recurrent umenyeta riu gwa kabara. Repair ya bara etaragwo recurrent. Tondu nigo service bara. Utungata wa thibitari ni recurrent. Utungata wa thukuru ni recurrent. Tondu mbeca ihuthikaga o hindi. Hari utuma hau Mike Jenga icio ni cia thirikari nene. Nitwanyitana. Na nigwenda haha unyite wega tondu hena anja nene muno tugukorwo tugicokia uhoro wa thiri. O uguo ndiratariria. Weheria trilioni 2.511 uhuthiri wa thirikari wa mbeca gwaka mabara, kuriha mishara, mutungata mothe. Ria keri iria riu bururi wa Kenya urahuthira mbeca iria nyingi muno ni kindu twitaga consolidated fund services. Na githunguri kana na gikuyuri ni mbeca iria ithiaga kuriha interest rate cia mathiri. Ngombo iria tukombete. Ngombo iria tuana komba bururi kindu kia mbere kiria wona twoya igoti muthenya o muthe Mike Jenga. Turesa ri kindu kiria rihaga kia mbere ya mushara ni vaita ni igoti. So ni interest rate ni nyongerera ya mbeca iria tukombete. Ni mbeca cigana? CFS ya bururi wa Kenya ria riu ya mwaka ucio ndirauga ni trilioni 1.24 1.24 trillion. Na hari icio mbeca cia tondu CFS ni ri tuindo tungi tunini. Hari mbeca icio mbeca iria iguthie kuriha interest rates ni trilioni 1 na bilioni 80. No daria kahora. Ngombo icio mathire macio kana interest rate ri bilioni 756 turariha nyongerera ya interest rate kuria Kenya iria twitaga domestic. Ici ingi cia tigara bilioni 200 ma kindu icio turariha interest rate cia mathire maria tukombete na kuunja. Ndiratharo niki ndiratharo tondu riri tukageria kuona ona ngombo cia bururi ri ni amakombithagia thirikari. Ungirora interest rate ya trilioni 1 trilioni 750 irarihwo mukenya ugurite treasury bills kana bonds. No reke ndige maundu macio maingi. Hari kigina kiria kingi tuhuthiraga kia iguru ni kindu gitagwo shareable revenue. Mbeca iria tuheaga county ici citu nacio tutanyite kumahe bilioni 391. Wonganiriria mwena uyu na uyu ni cianyitana. Yo ne vertical riu iyo vertical ni no 391 no ici datariria ni kuingiria mbeca na yani kuingiria gikafu-ini na kuruta. No riu ngetiria tondu ni ngwenda otwaria maundu mange kuringana na ciuria cia nyuri. Reke riu ndige ithungu icio nyingi njuke undu uria nie nawe uri uratuhutia muno turi ikaria Kenya. Hari mbeca ici maundu maria tutanyite na nikio ndamwira mwira ucio ni ona ndauma ha ndirathio wira ucio turaruta utuko na muthenya tondu nginya tutware bunge by Tuesday na twariririe bunge no rikie by Wednesday. Hari maundu mamwe marangenia muno maria tutanyite gwika na mamwe ni maria turekite hau kabere turenda kwagagiria. Hau kabere ni twandikire arutani 46,000 mari interns a JSS na moetwo tirifo igiri. Hari tirifo moirwo 20 na angi hau mbere 3,000 na mangi maracoka kuoywo 20. Hari budget ino turathondeka tha ici derito no ria ndamwira ihonge nyingi cia thirikari tutirongerera tondu tutirenda kuongerera mathiri. Hari kigina kiria turongerera mbeca nyingi muno ni kigina gitagwo Teachers Service Commission. Turakiongerera bilioni 26.3. Matanya ma mbeca ici interns aria moirwo hau kabere othe 26 othe turenda mandikwo wira wa permanent and pensionable na ni makwandikwo wira na mbeca ori ni njikirite budget ini. Hari mbeca icio cia TSC ni turenda TSC mandike arimu angi 20,000 iguru aria mandikite already mwaka ucio. Iyo ni imwe. Namba 2 urimi niki ko tumana mahinda maingi ngia mutariria maundu maingi muno
more turekire analysis ya economy uri economy last year nirakorite na ni wega hutie hau niguo njuke ha urimi-ini na niki gitumi turekira mbeca maundu-ini maya na pole muthe ndiraria haraka tondu ndirenda gukaba maundu maingi bururi wa Kenya ndamba kuiga kabati kiuria giki niguo njuke nyitithanitie niguo aria maratwirorera tunyiterani uhoro uyu wega last year 2023 bururi wa Kenya mieri iria itatu ya mbere kuma January mieri itatu ya mbere bururi wa Kenya wakurire na gicunji gia 5.5 5.5% derito kuota ya keri igikurana gicunji gia 5.5 kuota ya gatatu ugikurana gicunji gia 5.9 5.9% ya mwisho ti nyumu mieri itatu tondu mathabu macio ni makome manene ni matikaga time ti bururi wa Kenya uigananitie mathabu maya ni ihonge cia thi na njira nguhi na njirega haha ngiuga ri bururi wa Kenya mwaka wa 2023 wakurire na gicunji kinene muno uu ati hari mabururi mothe mathi Kenya yari namba 28 hari mabururi maria marakura muno China yakurire na 5% Kenya yako tutanyite yothe yaigana ni guka 5.6% maundu maireke njigire ukando ndiro kanyitithanitie economy ni irakura turarealize no economy igikuraga ri ndirabindo njuke kirere beneke njuge economy ni irakura ndiagiriire ne kuga tondu no konge tondu matie na indo exactly muhuko wako njagiriire ndoka andu makauga ni turaiwa economy ni irakura na tondu tuikaraga Kenya ona turi atongoria na niwe gugu tuthia tugithikagiriria nduri tugiikara thi na president tukira na budget iria tuguthondeka ni budget to economy gukura tuguthondeka budget ina kindu gitagwo shared prosperity economy gikuraga ri ndugahwe mata ukiraga andu reke andu maigue na nikio ndirona urona mbeca iria turarocate budget ini ino irathi kuria akenya aingi mari tugekira mbeca githomo-ini gutire mu Kenya utathiaga thukuru tondu investment ino ni gututeithia handu hangi na hau kabere riria uguthie na mbere na guthomithia andu wita bururi ya keri tukarealize a Kenya aingi gicunje kia 70 hari igana kia a Kenya marutaga wira undu konainie na urimi yani urimi na maundu maria makonainie na urimi wandikite gicunje kia 70 hari igana kia a Kenya turauga hau na ho ni tukurorereria mbeca niguo na mundu ucio andu aingi a Kenya maigue economy muhuko turekira mbeca cia fertilizer na already twina nyingi muno turekirite supplementary in fact mbeca iria twekirite supplementary cia fertilizer ona ni njiganu kugura fertilizer iria tukugura next year turacoka tureka atiriri Mike Jenga mundu kuria umite ni amenyaga mathina makuo na waheo giti ni wega ukarumbuia kuria umite tondu kundu kuu nakuo ni kurabatara kurorwo mundu andu aingi maratwirorera aingi ni mari gitina gia kahua yabindirwo twite supplementary budget gira president tugubatara supplementary budget hau kabere tugithondeka ngikira bilioni 4 cia cherry fund bilioni ici 4 ni cia guthie kwarahura urimi wa kahua turathie raundi ta tongoria andu akuria gukuragio kahua arimi marauga tiga ing'ano ici nyingi cia cherry fund mbeca ici ni cikio guaranteed minimum returns na niguo turatanya gwika na nigwenda gutangathira arimi akahua ona ino turathondeka ni tukuongerera mbeca cia guaranteed minimum returns tondu tweka mathabu ma mbeca icio turaheanite irokaga kindu ciringi 80 o kilo no nginya ikinya igana iyo ni undu wa mbere undu wa keri murimi wa iria ni aingi muno Kenya na Kenya ni producer nene ya iria no turaria iria ini riri hari product imwe Kenya bidagwo erute na nja tondu gutire kiganda kina macini cia gucithondeka product imwe cia iria turahe KCC mbeca cia kuongerera machinery etagwo modernization niguo mahotwe gukorwo magithondeka product cia iria nginya iria ciumaga na nja turacoka tunamongerera mbeca turatiita mopping up ni kuga atiriri riria iria riongerera thoko muno ri gutigakorwo ni murimi urikuaga garama ya iria kuingiha na ng'ong'o yake na mbeca ici ciothe mweshimwa no igoti riri turariha nikio ndauna nyambie hau tondu mbeca ici ciothe turariha hari wira uria iraruta riu Mike undu uria turaugire ni atiriri na president ni atangathite murimi wa iria nake
ndakare hagwo the wa ciringi 50 harĩ lita bei ici ndiragweta ri ti kuga ati nicio arimi marĩrĩ hagwo ni kuga ritigathiĩ thĩ no twagerie kwagagĩria thoko bei ya kahũa onekire hau ndagweta na bei ya iria ikire hau ndagweta turacoka tureka ũndũ ũngĩ haha ũrĩmi wa bataraitha kana mbeca cia bataraitha turauga tutikuheana bataraitha kiundutho bataraitha tukumuheana kindu gitagwo crop specific bataraitha ikaheanwo kuringana wewe mũrĩmi nĩ kĩo rimaga okorwo wa waru wakowe wa waru thirikari ikite uthuthuria ikamenya waru wagirire bataraitha ihinda rĩrĩ turaheana mbeca njiganu na arĩmi a macani merega gukorwo makigurirwo bataraitha nĩ KTDA no mbeca icio igicererwo kuingira subsidy ya thirikari onacio nĩ turekirire budget-inĩ niguo mũrĩmi wa macani onake agunike na subsidy ya bataraitha ya thirikari turacoka turongerera bilioni ingĩ 3 president akoretwo agithie na gukunja agethera mbeũ njĩthĩ mawĩra na reke njugie atiriri Mike Jenga na mama please mundu uranjirorera atiki hoyo very seriously turega gwikira kimenyithia ngathĩti-inĩ thirikari ikiuga kwina mawĩra monekete ma nurses arigitani na kuunja na nurse ethirwo wĩra wa ciringi 200 mau o mweri tuonete mĩeke 2,000 tugekira kimenyithia ngathĩti-inĩ niwe Mike uria gwathire Derito mĩeke 2,000 no andũ 500 ma apply na njira nguhindira uga atia hena mawĩra turetha na kuunja president muno makeria mundu aigua ni aka apply no horo ngugwetaga wigi immigration gugwetete bilioni 3 ndiratukania maundu maingi tondu twina maundu maingi ma gukava pole sana bilioni ici 3 turekiria ni ndu wa riri mieke no president irathi agiethaga kindu kimwe kirahingica maundu macio ma mawira macio ni kabuku getagwo passport niho ngukaga turaheana bilioni 3 magageria macini ciao na ihenya ona turamerire handu ha kugura macini ni meke leasing hoke mundu uricirutaga na ihenya akenya maheo passport na ihenya niguo mieke no president aretha ikorwo igitangikirwo na ihenya na ikona andu akumuhuthira na ihenya tondu uhoro uranjiria okuma ona ti passport good conduct ero mieri 3 exactly usually igikauma yes good conduct mieri 3 good conduct tayani ni uria mundu gwetwo wangeci atutemere mo matemo ma mohoro soke kaida tare kunene Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Nĩwĩriragĩria kwĩgĩra buroti the title Imara Land Investments Limited tũkũreheire Achievers Gardens Naikuru Phase 3 mũgũnda mũirige wĩ harĩa Naishi Njoro ndagĩka 15 kuma Nakuru City 3 minutes umĩte Njoro Naishi Highway deposit nĩ 60,000 icio ingĩ ũrĩa o kahora ona no wĩgwatĩre Serene Gardens Joska mũgũnda mũirige ndagĩka 45 kuma Nairobi na 10 minutes umĩte Joska Town hakuhĩ na St. Monica Secondary School deposit ne 100,000 icio ingĩ ũrĩhe o kahora site visits ne o mũthenya thimũ ne 0717 444 333 Imara Lands shamba kwa wote title deed kwa wote.
Muremi mureithia wa nguku kambuni yake Nyoro Suppliers Limited ni kurumbuitie gakurehera ndawa itagwo Notix huhereria Notix kiaga-ini kia nguku iria ni njagirithie makiria kuraga tutambi tuothe twa nguku ta thuya na gutu koguo gukuhe umithio reithia-ini waku. Oho Notix ni uragaga nekanina kaimana tutambi na turugi tuothe tuthinagia mahiu ta nguha ngukoma na ngi. Notix ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Notix dawa namba 1 hari kunina tutambi twa nguku kana mahiu kuma ke Nyoro Suppliers Limited. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni ramenyithia muingi ati ni ongereire ihinda ria wiva ya marihi ma njoherera kuri ene broti na migunda nginyagia mweri wa gatatu tariki 31 niguo kenerere wiva eno ene migunda no nginya marikie kuriha marihi mao ma tiri ihinda-ini riri ria wiva ni undu wa marihi na kumenya biru yaku cerera wabici cia sub county yaku ningi no urihe imwe kwa imwe kugerera M-Pesa paybill number ya thirikari niyo 868222. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni kurumbuyagia nega kwendera gutherema hura 0742 000 888 kana 0103 000 888. Wajua nilitekera udore group of homes digitebesa cia kwali ndio gaina wacokia mahoya makwa mweri kenda weta tutaririe homes mena upende ikire wigwatire kamugunda nyo mwendwa Rotisha 50 by 100 iria iriganetie na kiganda gya thitema gya Ketrako nedege kamirogo ena kuma Nairobi CBD twena open day mweri kenda mweri wa gatatu thogora nigiri magana mana ma 80 balance urihe na mieri 6 na waria kashi twena 5% off discount hurira thimo namba 0721077077 kana utosharere Jewel Complex Roysambu kurigania na TRM. Mare tukuharireirie kirerembe thaa ithatu. Members of Parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill, because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people, including the farmers. Mbuto ya Azimio gukirira itanya ria thirikari kugathikira arimi igoti ria magetha. Munini wa President kuria atongoria kirima maremire urumo wa kirima. Riboti kuonania ciiko cia arume kwiruta moyo mukuru-ini ni ciongererekete. No nginya karorwo mathaa 24 ma muthenya ukaheria rucini muthenya kwa utuko iyo ni challenge tondu mundu rakarora no nginya 24 hours ita mwana murwaru. Na turi na riboti ya mwanya egi gifarwa gya guthara nyamu cia githaka kuma ugwati-ini wa andu na nyamu. Deakin College ino ni college ehetwo gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikiro kia iguru discipline na makiria whether arutu aito attachment. Deakin College ni brand yoikaine ni ade na kila graduates aito maheagwo priority rire kwandikanwo mawira goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahimbiirie kothi nyingi kothi cia beauty and hospitality ithomithanagio kahora ni arutani qualified nginya murutu understand ona angikorwo ni slow learner twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Urenda gutigirira ni wa muhumba no muruta na gukunja iyo ngimuhariria arafu umurehe na goko dining table turianire. Eka moja ya mahindi inataka kuchukua 10 kilos per acre na hiyo ni kama 21,000. Sasa tunafanya calibration ya blender ke utaginyita ate shari na nyito ona ni gukoro thina ini ni mashari na giona thina ndigirisha.
ni ngatho nyingi muno mheshimiwa twina nginyagia na riu ni 614 SMSs andu ingi muno marari uhoro ucio wa guaranteed minimum returns akauga ni tutige icio please reke turihirwo ona kaba turihirwo mathire aingi no ngucia no gukorwo ukigweta uhoro ucio wa kindu gigwetwo passport ni iraririo muno aucio ngakauga ni nyingi ni guci classify ciothe o tugithia na mbere to heke kiurio gucokagia na tugukurio kigito ne njui karo ereke gutoingata mathama maitu ngane mathira andu hari maundu macio mothe maroria atiriri no aria wega muno no kwina projects cia thina wa Mount Kenya cia bara cia demo ngitanga 100 mega dams nukurika tukire president kula sagana bara ta gwitu guthie Nyeri ni tuonire deputy president yana kumwana wa Laikipia kwa nyuma mau kwina bara ciothe ya kuma ndunyu njeru guthie kwa ndeto ndu andu maroria atiriri muheshimiwa maundu macio tondu twagikiirie thirikari ya Kenya Kwanza 47%. Yes. Riu nurekerire mbeca cia kurikia barabara yo niguo twina njengari mone nguaga na ndege tukithie na guku twambiririe kuona uria wira ni urautu barabara ni irako ni thengio muno Nderitu na again pole athikiriria muthe turaria na ihenya tondu koguo mona ngitengeria miaria ni tondu tukwenda kwaria maundu maingi wa mbere riria twaingirire tukiona he maundu twagirirwo ni gwika ta bururi otherwise tungiathire uria twathiaga ni tungire handu hatari hega muno kindu kimwe twikite ni gukorwo ni twakombete muno ta bururi na gukomba ici tugaga niki niguo njuke gicokagia kiuria kiu Nderitu we mucie kwanyu wina mugunda Nyeri wina mugunda ungi Laikipia na wina kia Ruiru na wina kia kingi haria mai mahiu uthie family bank kana bengi yo yothe ndiga ukigweta mutikanjira matikurihite uthie bengi kuria witie uthie he manager we ta he 20,000 akone uthie ugure rori ya mahiga uite kia giaku kia mai mahiu uthie bengi iri ingi umwire ta he thire wa ciringi 30 ugure muthanga rori 2 uite kia giaku kia Ruiru umwire ndiroka gukuriha mbeca ciothe ni ndanjia mwako ucoke uthie kuri fundi wa nguo umwire ta thima thuti 4 imwe urihagia atia auge 10,000 thima 4 muhe 2,500 umwire ni deposit we tumaga ni guka kuoya ucoke uthie wira mutumia maica mayari ni mendaga andu onao magathie kuyonera maundu na gukunja oe karoni ga ciringi 6,000 uingire SGR thiire chowaine mukawa wathie wira mwena mukawa atiriri ambe onyite ici ningukuriha icio ingi riu bururi twekiri atiriri tugikomba tukiigithia projects nyingi uria ngombo ithiaga kaba woe urikie broti ya mai mahiu yanjie gukuhe mbeca wake ya Ruiru no ungiakaniria ya mai mahiu ya Ruiru ya Nyeri hamwe ri ugwaka kothi igiri gutire mundu ungikombora nyumba ya kothi igiri ni kaba urikie karumu kamwe tu kanjie gukuhe rentio na akone ya 2,500 riu bururi wa Kenya niguo twekire no riu tutire hau ha gutindaga tugicomplain kiria turekire ni ku accelerate kuriha mathire maya na nikio ngugwetaga figa iria ngwetire cia thiriri 703 billion hau mbere cirakiraga nginya trilioni turoka tuguithitie mbeca iria turakomba o budget ya thomo tukanyihia mbeca iria turakomba na ngombo itarago kindu gitagwo share of GDP hau mwaka uyu turarikia urari na 5.5% deficit to GDP riu turamiguithira ka 3.9% no macio timo ngwendaga kwaria muno ngwendaga kuga atiriri Nderitu turari na maundu maingi turekaga ta bururi no tuorio mbeca ciha cia kuruta wira ni tugukomba nikio turambire go scale down hanini tondu tungirathire na ruti iyo tungirathire handu bearing ikwame bearing yakwa magari yage guthie riu haria turi ni muraigu ni turahotie kuriha Euroboard na kuriha mathire maria maingi maraturiaga kiongo mwaka uyu turokirire mbeca cia bara bilioni 220 hari bilioni 220 hari bilioni kindu 80 cithiaga kindu gitagwo maintenance highway nyingi tukoragwo nacio Kenya cikaraga itari potholes tondu ni maintenance wira wao muthenya niguo ndigathuke muno turacoka turekira kindu bilioni 70 60 to 70 billion mbeca cia development tucitaga GOK development mbeca iria ma thirikari-ini cia kuhinyia maundu ma bara turacoka turekira ingire icio iratigara
nyamu twitaga foreign funded development. Mbeca ici imwe iria ciarĩ na maroni ma nyitithanĩtio na bara no mekagĩrwo budget-inĩ. Gũcokia kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Nderitu, niĩ ona hĩndĩ ya supplementary ndekĩrĩte mbeca cia gũthiĩ na mbere Mau roads. Ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, contractor na ũrĩmwe nĩ matũhithagĩra white. Agoka tarũ nĩ ndekĩrĩte, tũtiarĩ na mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ya supplementary ngĩkĩra, I think it was 300 million o mau to twendaga contractor macoke site. No nao marĩhwo makĩanjia kuga atĩrĩ, ona bara ndĩrakaga na gũkũ Taita Taveta ndirĩ mũrĩhe. Rĩu akĩnyitithania ũhoro wa mau na bara ĩngĩ nayo kũndũ kũngĩ. Rĩu kĩrĩa tũraugire tũrĩnyitaga bara mũndũ akarĩhwo bullet payment njega nĩguo agacoka bara akanjia kũruta wĩra. Koguo nĩyo approach ĩrĩa twĩ nayo. Number 2, harĩ kĩũria kĩrĩa kĩorio nĩ Mike Jenga, harĩ mwarimũ ũkũrĩtie atĩ we nĩ mwarimũ ũhoro wa mbeca cia retire. Cia retire. Ũngĩririkana he mbeca ngwetire ciĩtagwo CFS, ndauga 1.24 trillion. Trillion imwe na billion 8 nĩcio cia kũrĩha interest rates. Mbeca iria ingĩ thirikari ĩkĩraga, kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo CFS nĩkĩo kĩrekagĩrĩrio nĩ thirikari gĩkĩa mbere. Hau thĩinĩ nĩ twĩkĩrĩte billion 184 rĩa kũrĩha mbeca cia pensions. No president nĩ tũraragia nake hĩndĩ tũrarĩ na atongoria Naivasha na tũkĩrĩkanĩra nĩ harabatara reform ĩgiĩ pension. Tondũ andũ aingĩ maritayaga, mũndũ ũcio agacoka akagĩgĩka mũno gũka kũbuata mbeca ciake cia retire na ti kũhoya, nĩ mbeca iria arengagwo. Harĩ kĩũria wauga kĩa kahũa, tũthomaga nĩ kũthikanĩrĩria, na nĩ ngenaga rĩrĩa ndoka show ĩno na nĩwe Mike niona nĩ ngwĩtagia message ici nĩguo thome, tondũ hau nĩho ũgĩ ũrĩ. Gũthikĩrĩria itonga ciaku nĩho ũgĩ ũrĩ. Na itonga nĩ andũ arĩa maratũtũmĩra message ona ũrĩa ũtarahota gũtũma. Koguo tuoya mawoni macio mothe no nginya tũmarore na njĩra ĩrĩa marauga. Na rĩu harĩ mũndũ wa gwĩta ũhoro wa kũrĩhĩrwo mathirĩ. Hauga handũ ha guaranteed yo. Yes. Kaĩ mũtangĩtũrĩhĩra mathirĩ. Mathirĩ. Ta thathaitĩ cia kahũa. Thathaitĩ cia kahũa. Nĩ ndanoti ũhoro ũcio, no niĩ ngĩhoya mũrĩmi ũcio watũma message ĩyo, kaba maũndũ macio matwarane memeri. Kahũa gatha ici mũrĩmi arĩhwo wega, o tũgĩethaga anja ya gũteithia arĩmi ũhoro wa kũrĩha mathirĩ ma tene. Harĩ kĩũria woria kĩgiĩ ũhoro wa mawĩra maya ma nanja, mawĩra macio ma nanja nĩ ngwenda kũũria na gĩtĩo mũno. Mũndũ ona advert ya thirikari kaingĩ, tondũ tũikaraga Kenya Nderitu nĩ tuonaga mũndũ ona kaũndũ kegiĩ thirikari wĩra, mũndũ ugaga no ko mawĩra maya nĩ magayane. Maya nĩ ma ciana cia itonga. Maya nĩ magayane. Nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ wothe ũratwĩrorera, wona thirikari yanĩrĩire kamweke tiga ũcio ũngĩ nĩ gaku, tafadhali apply, tondũ maweke macio meho. Hena mawĩra metagwo digital jobs, na tũkorwo tũkĩaria nawe Mike, tũkerana na nyũmba ĩrigainie na ithuĩ haha ĩhũirie andũ makĩruta wĩra wa computer. Office space. Na kaingĩ ũrĩa ũrathikĩrĩria ũĩ maũndũ macio nĩ aramenya hena mawĩra, ndĩrathiĩ hutĩtie kũhutia, reke tũ take advantage ya maũndũ macio. Nĩ nguonete message-inĩ kĩũria kĩgiĩ pending bills. Ona cio no tũrabudgetera. Mũrĩhĩte cigana? Actually twĩrĩte ministries atĩrĩrĩ Mike, wathiĩ bara mbere ya kuga he bara ũgwaka njerũ, ambe ũrĩhe mũndũ ũcio wakĩte bara nĩguo acoke gũcontinue na wĩra wake. Koguo tũramera matiriti pending bill na gĩthirikari na gĩthũngũ kĩndũ twĩtaga fast charge. Warĩhwo mbeca rĩ, ndũkambe gwĩkĩra mĩbango ambe ũrĩhe mũndũ ũcio ũrarĩ na thirĩ wake nĩguo mũndũ ũcio ahote gwĩcukuma wega. No he ũndũ ũngĩ ngwenda kũgweta ũrangenia. Tũrarutĩra wĩra budget-inĩ ĩno, no mwe nĩ ũrathiĩ na mbere already. Budget ĩno tũraririe na president na tũrarĩkanĩra mwaka ũyũ tũthiĩte tũrawĩta year of electricity. Tweka mathabu maingĩ, bara nĩ njega mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere nacio. No Kenya kũrĩ ona andũ matarĩ na thitima. Tũrarĩkanĩire tũgwĩkĩra billion 21 na igayanio constituencies ciothe cia bũrũri wa Kenya. Na tũhe kĩgĩna gĩtagwo kĩa REREC, tondũ nĩ gĩa thirikari fully. Na tũramahe rũtha rwa kũgũra nginya mita. Mathiĩ itũra marĩgũithagia, marĩkĩraga distribution lines, whether nĩ height T kana nĩ LV cia nĩ technical icio cia thitima, na makagũithia na magekĩra mita, makahandĩra Kenya Power ĩna thitima. Tondũ tũrarealize mbere twĩna miradi mĩingĩ ya thitima ĩtararĩka, tondũ aya mararĩkagia ma drop waya Kenya Power gũkagĩa cira wĩgiĩ mita.
wewe na thitima gwaku mucii kawaya no nduri riu turamaheire watho wa gwikira thitima igathie rikitie nginya gwakia switch no ndungi wa muico no koma maundu makiuma maingi akorwo itore mayandikithirie niyo ni twirega kumahe mbeca supplementary budget ni turanireire na president yarauga by next month aria meriga kwiyandikithia othe mokire 750 akorwo itore mena miaka 70 and above severely disabled na orphans aria matari register-ini marandikithirio rita riri ni tukwanjia kumari horo nao turarikanira mbere ya turihitwo mucara mbeca cia igokaga mbere na then handu ha kumutumira bengi mukuru ucio uratuthikiriria ekuria Nyandarua ucio ngie kuria Ramu tondu ni oi Ramu Mpeketoni ithwe atheri twikou handu ha gataga tigiti guthii haria hena bengi agatumirwo mbeca thimu-ini yake hakiuma na maingi megie budget no gwiciria macio namo no magiteithia na tondu ni twerekeire kuigatwo ri uthiorore uhoro yigie electricity tariffs andika hau Egypt jenga echarjaga 0.037 USD cents per kilohertz na menya ugu no Kenya ri ni 0.14 USD cents ni maita matatu ma 78 3.78 tuona kuna ni andu aingi handu haiguka guko kuhura kuhanda igandari magathie kura kungi gatone nju twerekeire kuinoka mundu ituri unit ya Mugikuyu mundu ituri kuhana ate mundu kwiragwo wega mutire urumwo na deputy president riu muthe maraikipia wewe Nyanza umenyanza etiko nyuma ti Nyanza board ndu makoria tiri ndinya niguo mari tuko na rigathi waka cyo nijwe na turora hari ari na president ri guthiaga atia ni uhunjagia unit ya Mugikuyu to kura twike no mugaga 47% ni ora tumayo kororecia mani wa budget kimani ucio watara kimani wa icio ngwa deputy president taria tukiugo kia riri kia mwihoko ndindi akoragwo hari horo na riri nukaroga ma 2027 ni president Derito ndakorogeria na ihenya debate ino nigo tukave maundu maingi maria turahingia ite iria tuhetwo ni itonga citu aria maratwirorera ngwenda gusummarize uhoro cio wothe njugi atiriri Derito bururi wa Kenya ni uri president wetagwo His Excellency Dr. William Ruto ni turi na deputy president murata wakwa mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua ithua yangi othe twithi wao turi andu amoko turi jesi ya gutumwo thie wikiona na hau niho turi na tuguthie na mbere na kuhe atongoria itu gitio tondu mutongoria succeed na agenda ciake twa succeed ta timu twa succeed turi andu a Kenya na nikio wonire maundu maria maingi hutirie president ni ria deputy president my good friend uhoro wa kahua macani iria akimwihokera na nie ngimenya no nginya nyite itemi hari andi na nikio maundu maria uiguire ndakugwetera tondu ni njui ni mo marahutia andu aria maratwirorera muno ona mbere ya gwikira maundu maria mangi ngamba make sure handu hau hena mbeca kahua kena mbia macani mena mbeca iria ri na mbeca kuhuthia wira wa mutongoria kuhuthia wira wa gitonga giakwa kuhuthia wira wa anene aitu then tondu horo cio ndona wa unyitithania ri tariu no thiete county nyingi taru last week ni ndirari kuria Kwale ni ndirari kuria Baringo kuria West Pokot na mothe ni tukiuma Siaya wira uyu twahe turutaga Mike ungiaga guthiaga ukeyonera na maitho kiria ndetia mani wa budget turathondeka budget ya next financial year gwe fara irakwo Kwale county mundu agokauga ti ndeku ndirari ko ndirona ni ndeku in fact hari maundu maria twagirwo ni gukorwo tugika maguthii kurora miradi magucera bururi kuona maundu maria tureka ta thirikari ona thiko itingiga na kumeka na nikio tugayanaga murukomenie mwena uyu munene witu president ukaigwa tariu muthe amwe Nairobi my boss deputy president mwena ucio ngi tukagayana wira tondu tukwenda tuke tuhinyitie wira o mundu mbere yake ungianjatia mbere riria twari magatha ngari na uyu ungiambatie mbere yake na uyu ungiambatie mbere yake mucemanagia haria rugongo murikitie kuri matha ngari na wira ucio niguo turaruta no tugiteithia atongoria itu kuhingia kuga I allocated
ni kuga on behalf ya thirikari ni on behalf ya the entire government ti Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro ti mundu munene uguo ngiciria ati ni allocate kuga allocate ni tondu maundu maiguithanirio motheri no nginya magioke metha-ini kuna support ticket ya Dr. William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua 2027 yatiriri nderitu niguo turi mwaka uriku tha ici twatikaria budget igere ni rona piu hena kihoto tuke kwambia kwaririria siasa mahinda-ini maya kwari uhoro wa ma ona we tu ukienjuria kiuria kiu ndwenda kuria uguo tondu riri we niwe mwene indo ni nie mwene indo no ndakwira atiriri na safari ya kesho ni mpango leo mwa mundu menere yake ya maundu do you know jenga na ni ndireyugithia nie njaragia uria kuri ndiendaga siasa iria cia kuiga kandi rungu rwa metha nie ndiria ndathurirwo kiharo first term gukwira uhoro wa ma gutiri muthenya ndakomaga ngeciria uhoro wa githurano kiria kiroka undu uria wangiaga hakiri bara fulani kugoithia bithi gwikira irathi tairo maundu maya mange mothe ni kwirehe merehaga no tondu ndiraigua kanyamu karia kagambaga tukirikia kirerembe ni kagambire kagambire koka ithuothe turi atongoria a Kenya kwanza othe president wa Kenya ni Dr. William Ruto munini wake ni murata wakwa His Excellency Rigathi Gachagua na ni ukuririkana no tukuria kwari na haro nene muno tugithura deputy president tondu nyumwa memerekirie ni nie ndari chief agent wake agituika deputy president na koguo ndina jukumu nene ya ku make sure the deputy president ni succeed tondu succeed president ni succeed ithuothe ta team ni twa succeed na twa succeed ta thirikari andu a Kenya nio macoria. Asante ngatho nyingi muno mweshimu thengio muno mai muno asante sana ugeithie muno tutinde hinya wega tugwita tutindarekania tugwita kimwe ona ni mwandindika ndaria na ihenya muno kalo utwete tuke niturenda muno guka tukionaga masomo bora thengio muno na kwa gwitu ni bora masomo na ni ngwiritwo na tukihingaga betie sawa tondu ni murata wakwa ona kuria gwitu tondu no tuheanaga mbeca cia GAF thina wa CD uria tuheanaga CDF GAF county money all the women are tunaruta wira mwega muno ona kuria Murang'a no turona wira ucio. Asante ni ngatho nyingi muno turekeria hau jamba ya wira na hena muthuri tagwa Kiari niwe Kiari ura tutanake wira guko ni matiketwo ni sister yake na the daughter pore sana muthuri ti Kiari niwe accountant guko nawe CS wito wa finance muthenya wa rucio tugakorwo twina Professor Peter Kagwanja oroha na kwenya thuku na tukarora uhoro wa kana ni murahera ira giteka mutiga mwe kana kumwehenia marimu twakiaria muthenya wa rucio kumara ira tukinya tha ithano. Asante tutikogera kana turutarute tukijiria hau murarie thayo rucio mugiokira guthie na mbere na mihango yanyu mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.